Kĩo gĩake gĩa gũtigĩrĩra nĩahota kwĩrũgamia thĩinĩ wa mũtũrĩre wake nĩkĩo gĩatũmire mũtumia ũyũ ũrĩa ũĩkaine ta Lucy Wairimu kuma itũra rĩa Mũtĩ Mũmũ kĩa Mwangi Gatũndũ ya mũhuro kwanjĩrĩria wĩra wa mwanya ũrĩa ũkoretwo ũrĩ kĩguni kĩnene mũtũrĩre-inĩ wake. Thutha wa kũrĩkia thukuru wa secondary nĩguo atũtarĩirie okire na rĩciria rĩa gũthondekaga waya mũthemba wa mesh wire cia kũiriga iria athondekagĩra gwake mũciĩ. Korwo ndarĩ na tũbeca tũnini ndeigĩire ngĩgũra material 2016 ngĩanjĩrĩria wĩra ngĩũka ndutĩte ngĩona andũ a kũndutagĩra wĩra tũkorwo tũnyitanĩire na anake aya nĩo mandutagĩra wĩra tũgakĩrutithania wĩra ũguo kahora kahora. Kaingĩ rĩrĩa taĩri cia ngari ciathũka nĩ gũteo iteagwo kuona cionekaga kaĩ itangĩhũthĩka na njĩra ya bata, no kũrĩ Wairimu ĩno ĩkoragwo ĩrĩ thahabu ya mwanya ũndũ atĩ angĩona taĩri agĩthiĩ na bara ndangĩmĩtiga na thutha kumana na umithio ũrĩa imũrehagĩra, kuona nĩcio ahũthagĩra gũthondeka mesh wire iria acokaga akendia. Ũthiaga ũgacigũra kũrĩa gũthondekagĩrwo ngari kũrĩa andũ arĩa mathondekaga ngari garage-inĩ ukagũra mataĩri mau. Hihi no ũkorwo ũtegũtaũkwo ũrĩa taĩri cingĩhũthĩka gũthondeka waya ici, no Wairimu nĩ aratũtarĩria ikinya gwa ikinya mũtaratara wa gũthondeka kũrĩa mambagĩrĩria na gũcina taĩri iria irutaga waya na igacoka kũgererio macini-inĩ ĩrĩa ĩcinyitithanagia na thutha ũcio waya icio igacinwo na kũrĩa icokaga kũhakwo rangi na maimĩrĩra ikoragwo igĩtuĩka mesh wire. Wacina rĩ ĩkoma rĩu ĩgakorwo nĩ yoma rĩu ũgaspray rangi rĩu ĩgatuĩka nĩ yatuĩka waya njega ũkoha ngũnia ũgatwara kambuni matuka-inĩ. Waya ici ithondeke ndũngĩhota gũkũrana kũrĩa ithondekeirwo na kũrĩa tũramenyithio nĩ Wairimu atĩ macini ĩno ĩrĩa ahũthagĩra nĩwe wĩthondekeire kũgerera kũnyitithania indo iria thũku cia ngari na ĩhũthĩraga ũiro nĩguo ĩhote gũthiũrũrũka. Nĩ gũthondekwo ĩthondekagwo nĩ mũndũ ndũrĩ handũ ũngĩmĩona atĩ ithondeketwo mĩgũre rĩu no ũkire ngwenderie teyo yakwa no ti atĩ he harĩa ũngĩmĩgĩra ũmĩkore. Gĩkĩ gĩakorwo gĩkĩonereria atĩ indo iria ciarĩkia kũhũthĩka no ikorwo ikĩhũthĩrwo na njĩra ya bata na kũrehe umithio na oho gũthaitĩra marĩa matũrigicĩirie. Ĩrĩa ĩrengirwo ĩkagũrwo ĩ scrap metal mũtutu ũrĩa nĩ mokaga makagũra ndimenyaga mathiaga makahira koguo gũtirĩ kĩndũ ithuĩ tũteaga atĩ no gĩthũkie ũgima witũ wa mwĩrĩ. Kwa mũthenya nĩ mahotaga gwĩthondekera waya kumia 7 nginyagia 10 na aratũmenyithia makoragwo magĩthondeka waya mĩthemba ĩrĩ, no ĩno ĩrĩa ithondekagwo kũgerera taĩri nĩyo ĩgũragwo mũno kuona ndĩrĩ goro. Waya ĩmwe ndĩrĩ ya kahinda kanene gũthondekwo, ĩno nĩ ĩrĩ raithi gũkĩra ĩrĩa ya njua kali na tũpurivaga mũno kwendia ici tondũ nĩcio ci raithi na andũ makagũra. Kũgerera wĩra ũyũ kũrĩ na arĩa magunĩkĩte na mĩeke ya mawĩra arĩa nĩo marutaga wĩra wa gũthondeka waya ici, ũndũ ũrĩa nĩ umithio mũnene mĩtũrĩre-inĩ yao kuona nĩho memathagĩra ũboco. Thaa ici ndirutaga na ngoragwo nyandĩkĩte anake ana ĩrutagwo nĩ andũ ana. Wĩra ũyũ nĩ mwega tondũ nĩguo tũkĩrutaga nĩ ũtũheaga ũboco wa o mũthenya. Wairimu atweretheire wĩra ũyũ nĩ ũcokete ũgatamba kũrĩ andũ angĩ 6 itũra-inĩ rĩrĩ rĩa Mũtĩ Mũmũ, ũndũ ũrĩa ũteithĩtie harĩ kũng'ethanĩra na thĩna wa mawĩra na gũtũma mbeũ njĩthĩ aingĩ gwĩthema kumana na maũndũ moru marĩa maimanaga na wagi wa mawĩra. Tũrĩ anake ũngĩgĩtara twĩna macini rĩngĩ ta 6 itũra rĩrĩ ritũ, koguo nĩ ũkuona macini 6 na o mũndũ andĩkĩte andũ ana rĩ tũrĩ andũ aingĩ. No na gũkĩrĩ ũguo wĩra ũyũ no ũkoragwo na mathĩna ta wagi wa thoko na rĩrĩa mbura yaura nĩ mahutagio kumana na mĩhang'o yao kũrũgama. No ũtume waya na wĩige ta waya 40 nyũmba na cikare ta mĩeri 2 kana 3 ingĩgathiĩ. Ningĩ wone waya ici ciyĩrirwo nĩ broker ya gũtigĩria kĩndũ kĩnini biũ. Macini nayo ĩno nĩ ĩgĩthĩũkaga nĩ ĩtwaragwo gwa bundi, ona yathi gwa bundi no ĩra take time nĩ ũndũ wa gũkuo nĩ nduthi gũcokio nginya haha, ona rĩu nginya mũkamba mũkĩrũgama. Kĩoneki kĩa Wairimu nĩ gũkahingũra kambuni nene na kũhota kũgũra macini cia thitima. Ketano no nyende hihi ngorwo ndĩna macini thondeke macini ya thitima ndumage icio cia iria njerũ handũ ha gũtuma ici.
tondu ringi nona nginya kuria macinagira kwa ira tukiona matirio na mundu unginyita angurire macini tayo ya thitima hote guthondeka iria ri no ngene. Kuri aria macaguraga mawira ndagite ciugo ici kurio na akerethera kuhimbiria mawira ma moko niyo njira iria ingirehe kiguni kinene kumana na guthondeka mieke ya mawira kuri aingi. To nginya wandikwo tondu mawira ni magutiri na ti ati gutire mawira ma office ni mo gutari tondu andu ingi ni mathomire. Oho ni ikitie ihoya kuri thirikari ria gukoragwo makinyitirira aria moka na riciria ria bata handu ha kumaina moko. Tondu ndiraia ni ndianga na anake taya ni mangiatwikire ici nao matireia na ni moka manjia gututhumbura ringi taru he hingo matutengeragia muno magatwitia mbia ringi tutire magoka magatukuira indo citu cia wira. MP witu niwe watuteithirie muno agiturugamirira. Riria ukuona tairi teno itetwo handu ndungiciria no ihuthike na njira o yothe ya bata no kugerera riciria ria Wairimu tairi ino cinagwo ikaruta waya iria icoka igathondekwo na macini ino na kuruta kindu gia bata ta giki. Handu-ini ha Njata TV ndi mwena wa Kiamwangi Gatundu ya muhuro kaunti-ini ya Kiambu. Ritwa riakwa ni Njeri wa Njoroge.